Tukigina mbere ni ati thutha wa gukorwo na maumĩrĩra mega imathĩro-inĩ rĩa kũgata tigiti wa kũingĩra finals na kũhotana timu ya Kenya marahotire gukorwo makimatha ngoga ya thahabu na silver ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mwena wa arũme na mwena wa Nyarari ũrĩa wĩtwo Nancy Cherop arafuatirwo nĩ Mũkenya ũngĩ ũĩkaine ta Janet Chepkoech naguo mwena wa arũme Josephat Sang arakorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ Andrew Kiptoo. Come on. She goes. Is she gonna make it? It seems most likely. Oh yeah. We may very well have a record being broken there. Vanilla Belcher of England taking the second position.